Good. Gũkũ gwĩrire gwĩtagwo Wangu Emboli na atirĩ rũtangaja ambori kĩhanya kĩu nawe gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩaku na nĩ ũndũ wa mũndũ ũreyũria bado tũrĩ gũkũ koguo rĩu kuma mwena ũyũ gũtuĩkania gũka na gũkũ nĩ gathabarĩ na rĩu tondũ twacemania na Bwana Martin na mũndũ ũkuona kwagĩa gĩbii ĩno gĩtagwo atĩa nĩ kĩbii gĩkĩ nĩ kĩa heho tondũ tũgĩkuhĩrĩirie kĩrĩme gĩtikĩrĩ haha. Good, ũkuhĩrĩrio haha wambe ũgeithie mwĩroreri no twĩre rĩtwa rĩaku no twĩre hihi gũkũ we nĩ kĩ wĩkaga. Nĩ atĩ ngũkũgeithia mwĩroreri nĩguo niĩ njĩtagwo Martin Irũngũ. Yes, niĩ gũkũ Wangu ndutaga wĩra wa kũrora health ya ng'ombe ici tuona nĩguo na kũhe mbegũ. Very good. Nake brother tugeithie na ũtwĩre rĩtwa rĩaku nawe wiu. Thank you mwĩroreri, njĩtagwo Ndagĩtarĩ Nelson Kariuki na nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria mũgũnda ũyũ wĩtagwo Wangu Emboli ũhoro wa ũrĩithia, ũhoro wa breeding na ũhoro wa mĩrimũ na kũmahe advice ũrĩa mangĩhota kũrĩithia. Exactly. Martin niwe ngwambĩrĩra nawe nĩgetha hote gũkorwo ngĩtaũkwo rĩrĩa twauga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ng'ombe ici nĩ ũkoragwo ũkĩtigĩrĩra nĩ warora na ng'ombe ici ngwenda ũnjĩre nĩ challenge ĩrĩkũ nene mũno ĩkoragwo ĩgĩkomera arĩmi arĩa othe marakorwo magĩtwĩrorera. Ng'ombe ici mũno Fresian kĩrĩa twĩkaga nĩ tũgeragia kũrora mũno ũhoro wa control. Tondũ rĩrĩa wĩkĩte control rĩ nĩ ũnyihagia ngarama nene ĩngĩgũkora. Mĩrimũ ta ĩno ĩtagwo notifiable, mĩrimũ ta FMD, mĩrimũ ta rampant skin nĩ tũgeragia mũno tũgakorwo atĩ tũra vaccinate routinely nĩguo o mwaka. Na rĩrĩa tũrenderia mũrĩmi ng'ombe nĩ tũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ ng'ombe ĩyo nĩ vaccinated. Rĩrĩa athi nayo rĩ nĩ ũkũhe sure atĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩrigĩrĩirio mĩrimũ nĩguo kadhaa. Mĩrimũ ĩngĩ tũkoraga gũkũ rĩ tũmĩrimũ kidogo ta mastitis nĩ tũrigagĩrĩria tugatigĩrĩra macini itũ nĩ njega nĩguo nĩ tũrakama wega akami nĩ andũ atheru nĩguo tuka disinfect after every milking nĩguo na rĩngĩ gũtiagaga rĩngĩ ĩmwe igĩrĩ tugathondeka nĩguo. He mũrimũ wĩtagwo foot and mouth, hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndaririkana ng'ombe ciarwarĩte mũno na ngĩona ciakĩa gũkĩhuka magũrũ na ingĩ ngona cigĩita ruta, hihi ta tũtarĩrie ũcio naguo ũrehagwo nĩkĩ na mũno tũngĩgitĩra atĩa kumania na mũrimũ ta ũcio. Harĩa hothe hena ng'ombe rĩ hatibati gũkorwo atĩ mũndũ umire na kũu nĩoka nehayo rũtha kũingĩra. Gũkorwo no nginya ingĩre nĩ abati gũkorwo hena handũ arakinya maĩ marĩ na ndawa no oke na virus no oke atĩa no oke acirehe gũkũ. Nĩ mũrimũ ũgwati mũno tondũ wĩkũingĩra famu-inĩ nĩguo no uruci ng'ombe na nĩ gũthiĩ hathara na nginya treatment no nĩ ũkũhũthĩra mbeca. Kĩũria kĩngĩ rĩu kĩa mũico nĩgetha nake Nelson rĩu nake anjoerere kuma hau. He ng'ombe ũkoraga ũgakora kĩroko ng'ombe ĩyo ĩrarĩ njega no nĩ yarĩmwo nĩ kũrũgama na thĩna wayo nĩ magũrũ ũgarigagwo atĩrĩrĩ rĩu ĩno rĩ nĩkĩ kĩamĩgiria nĩrĩa wega no ndĩrĩ na hinya wa kũrũgama magũrũ na nĩ ng'ombe ici ũkarigagwo nĩkĩ rĩu no ũmĩgucirie na mũting'oe yũkĩre ũkarigwo nĩ kũrĩ rĩrĩ ng'ombe ũngĩkorwo ndĩrarĩa irio balanced nĩ yagaga rĩrĩ nĩ yagaga hinya mahĩndĩ-inĩ nĩguo na kũringana na ũritũ wayo rĩ ĩngĩaga hinya mahĩndĩ-inĩ rĩ na mahĩndĩ nĩmo frame ya kũnyitĩrĩra ng'ombe rĩ nĩ kũremwo nĩ gũkĩra nĩguo mũno tuge ng'ombe ĩna ihu. Ng'ombe rĩrĩa ĩna ihu rĩ kana nĩ gatendaga kũrĩa mũno nĩguo gagatendi kũrĩa makĩria ũndũ atĩ nĩ kara drain ng'ombe ũguo nĩ ĩbati gũkorwo nĩ ĩrecokeria nĩguo ũgĩkorwo we nawe no gũkama ũrakama rĩ na ũrahe ng'ombe irio iria ciagĩrĩire rĩ ũdrainaga ng'ombe ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ nĩguo nĩ ũndũ kũgitĩra ũndũ ũcio rĩ okorwo nĩ irio rĩ ũrĩa tũrauga ũhoro wa TMR nĩ ũbatiĩ indo ciothe irio ũramenya ng'ombe nĩ ĩbatiĩ gũkorwo nacio okorwo nĩ cumbĩ concentrate protein energy indo icio igakorwo nĩ balanced nĩguo na nginya rĩrĩa ng'ombe ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩna ihu ĩgĩũka na gũciara rĩ ũgakora ng'ombe ĩyo nĩ ĩreciari tondũ ĩna hinya. Geithania kũrĩa mũciĩ nĩ ngũgeithia my mom, ngũgeithia my dad Frederick Mwangi, nĩ ngũgeithia my wife na my children ndĩna Winfred, Jeff na Claire. Good. Asante sana. Nani icio nĩ cia your wife. Ndio mũgeithia. Bwana Nelson, no akĩigua Bwana Martin maũndũ mega marĩa arĩkia gũtũtarĩria. Na njuga nĩ ta gakoma ekĩra tondũ rĩu we nĩwe wĩna ũhoro wothe nĩwe ndĩrenda rĩu ũhote gũtũtaũkĩra wega. Nĩgetha tũhote kũũnyita wega na tũhote kũũtaũkwo. Ici ciarekererio njarĩ, ciarekererio nja nĩkĩ? Tikũrekera cirekereirio na nja. Twĩkĩte ũguo mũgũnda ũyũ witũ wa gũkũ Wangu Emboli nĩ mũgũnda mũnene. Koguo kĩrĩa ng'ombe harĩa tũrũgamĩte haha nĩ ng'ombe twĩtaga steaming. Nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ tũraciharĩrĩria tondũ nĩ iria nĩ morire ciĩna mahu kana ng'ombe iria ciao nacio ciĩna mahu cierekere gũciara. Koguo twĩna ration ya irio iria ng'ombe icio ciraheo nĩgetha ng'ombe ĩyo tũtugaga kaingĩ atĩrĩrĩ ng'ombe iria ndĩrutaga hĩndĩ ĩrĩa ĩrakamwo iria rĩanjagĩrĩria gwĩka atĩ gũthondekerwo haha ũguo. Koguo twanjagia kũmĩharĩrĩria
rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ na nĩcio ng'ombe cia thutha witũ nĩkĩo tũciete ration. Ng'ombe ĩno nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩciara tũkũmĩrora atĩa tondũ rĩu hau nĩho tugaga nĩ ta kũhiũhĩria, tũkũmĩhiũhĩria na njĩra ĩrĩkũ? Ng'ombe ĩyo gĩoka gũciara nĩ ĩkoragwo ĩtete energy nyingĩ mũno, koguo nĩ tũrenda kũmĩcokeria energy as much as possible. Koguo indo iria tũramĩhe ririkana hĩndĩ ĩyo yarĩkia gũciara nĩ tondũ tũmĩtaga yokaga kahinda-inĩ karĩa na gĩthũngũ tũgetaga post pasteurization. Nĩ yarĩkia gũciara koguo ndĩrĩ na hinya, koguo nĩ ĩrenda kĩndũ gĩa kũmĩcokeria hinya. Koguo indo iria tũramĩhe nĩ tũramĩhe irio ciĩna high in protein and high in carbohydrates nĩgetha ĩhote gũcokia hinya wayo na ihenya, nĩgetha ĩhote gwĩka atĩa gũcokereria mwĩrĩ wayo na ĩhote kũruta iria. So hena bata mũno kũmĩrora ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Nelson, kwĩ ng'ombe ũkoraga ng'ombe ĩyo ndĩrongerera iria, ng'ombe ĩyo gũtirĩ kĩndũ ĩtĩraheo, no neheo kĩ gũtirĩ kĩndũ ĩrongerera, thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ? Reke ngwĩre maũndũ maingĩ marĩa matũmaga ng'ombe ĩremwo nĩ kũhota kũruta iria. Wa mbere he kĩndũ kĩmwe twĩtaga genetic makeup. Ng'ombe ĩyo kuma kĩambĩrĩria kĩayo atĩ ng'ombe ĩyo twamĩciarithirie na kĩndũ, twamĩheire mũbira oro ũguo na tondũ nĩwamĩheire mbegũ rĩ ithuĩ twagĩga gũciarĩra, koguo ndũkamĩndĩgeka atĩa ndĩgakũhe iria. Wa kerĩ nĩ kĩrĩa ũrahe, ririkana ga slogan tugaga garbage in garbage out. Kĩndũ kĩega wamĩhe no gũkũrutĩra kĩndũ kĩega, koguo ng'ombe kĩrĩa ũramĩhe nĩ kĩega gũkũrutĩra. Nĩ hakoragwo hena ũgwati wa gũtukania irio ngũrani, yani dairy meal tofauti. Hena ũgwati mũingĩ mũno tondũ ndũĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo irio-inĩ. Nĩguo. Na kaingĩ na advice ĩrĩa njĩraga mũrĩmi ko no ũhote gwĩthondekera dairy meal yaku. Yo concentrate yo ndĩramĩta dairy meal nĩgetha mũrĩmi ũrĩa aranjĩrorera rĩ irio cia mũtu, irio icio cia mũtu we wĩthondekere yaku tondũ he advantage igĩrĩ kana ithatũ ingiuga. Wa mbere nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo consistency, nĩ kuga atĩrĩ irio icio ciaku nutrition yaku ndĩgathũka tondũ ũrathiĩ ũkagũra raw materials ũgoka ũgethondekera ciaku. Ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mũrĩmi wothe ũratwĩrorera na nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra rĩ hihi ũngĩenda kũmera atĩa? Success ya ng'ombe cia dairy nĩ wega kũgĩa na expert, mũndũ ũragũteithĩrĩria ona ũkĩanjĩrĩria, gĩa na mũtaaramu ũgota gũkuonia nginya kiugũ kũrĩa ũkũhe ng'ombe ciaku, mũhũrĩre thimũ mwaranĩrie nake. Namba cia thimũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mwĩroreri, marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Nelson Kariuki. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 236764. Njarĩria nĩgetha tũhote gũteithia ũrĩmi waku wa mahiũ. Thengiũ mũno. Asante sana. Mwĩte Bwana Nelson na nĩ wakĩrĩkia kũigua gĩthomo kĩega arĩkia gũkorwo agĩtũnengera. Hau nĩ twanyita maũndũ merĩ matatũ megimaine ũrĩithia wa ng'ombe mũno makĩria tarĩ thaa ici ciĩ thĩinĩ wa kwĩharĩrĩria gũkorwo cigĩtũhe njaũ. Na rĩu nĩ ndio njega na ndũkariganĩrwo kuma kĩambĩrĩria harĩa twambĩrĩirie na mũtaaramu ũrĩa ũgwĩtwo Mathenge atũtarĩria wega ũtaaramu wothe ũrĩa tũbataire wa ng'ombe kũrĩithia o nginyagia gũkama. Martin nake oka atwĩra ũrĩa tũkũhota kwĩgitĩra kumania na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera we mũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo ng'ombe ya iria. Ndũkaneirie atĩ tondũ nĩwona ng'ombe nyingĩ wĩcirie nĩ anga ndingĩhota. Aca, onao mambĩrĩirio handũ, onawe no ho kwambĩrĩria no wĩke ũrĩa ũreka ũkĩmenya nĩ ũrawĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ no njugire Ngai wa muoyo akũrathime kuma gũkũ mwena wa Meru kũndũ gwĩtagwo Wangu Emboli. Andũ mahĩtũkagĩra haha nĩ monaga kũndũ gwĩtagwo Wangu Investments Limited. Gũkũ nĩkuo tũrĩ na nĩtũguanĩre hamwe. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi, twaranĩrie tuge hamwe twaririe.